ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni gukorwo ukinyitanira na ithui na turi thiini wa kanitha wa Sacred Heart of Jesus St Mary's Cathedral guku ni county ya Murang'a na muthenya wa umuthi ni Jumatano kana muthenya uria uikaine ta Ash Wednesday niguo Akristiano makoragwo makihakwo muhu haha thithi na ndirenda tunyitanire na bishop wa diocese ya Murang'a thiini wa kanitha Gatoreki etagwo James Maria Wainaina nigetha akorwo agitutariria Ash Wednesday kana gatatu ka muhu ni kuga atia muhu hakagwo andu ariku na karibu sana Bishop Maria Wainaina na guku ni gwa Kameme TV geithia mwiroreri urorete kamera iria na ugitwire gatatu ka muhu ni kuga atia ni ndakugeithia muthikiriria na mwiroreri jetagwo Bishop James Maria Wainaina wa Catholic Diocese of Murang'a na nigenete ni kuhe mweke uyu nigetha jarie maundu manini megie gatatu ka muhu na gatatu ka muhu twire ni kuga atia na muhu uyu tuhakaga Akristiano ni uriku na ni Akristiano ariku mahakagwo muhu Bishop gatatu ka muhu koragwo ari muthenya uria wa mbere thiini wa ihinda ria winyerekia na koragwo ari muthenya wa bata muno ihinda ria winyerekia rikoragwo na thiku mirongo 4 iria tukoragwo tukihariria ni undu wa thiku iria nene cia gukua na kuriuka kwa Mwathani na gatatu ka muhu koguo niguo muthenya wa mbere na kuma hindi yo thiku mirongo 4 tugukorwo tukihariria na tugika maundu mwanya mwanya ni undu wa kwihariria ni undu wa thiku icio ni igongona ria gatatu ka muhu tukoragwo na maundu maingi no gatagati ka maundu maria twikaga ni tukoragwo na kurathima muhu na gucoka andu kuhakwo muhu haha thithini kana ona guitiririo mundu no itiririo mutwe muhu kuringana na uria maundu mahana na muhu uria tukoragwo tukirathima ukoragwo uthondeketwo ucinitwo gindu kana mahuti mathigi maria tukoragwo turathimite mwaka uria uhitukite tukamarathima na makainio muthenya wa Palm Sunday koguo macio nimo macinagwo magathondeka muhu uria urathimagwo nigetha andu mahakwo na no wega undu ucio hana uguo tondu mahuti macio magiaga gucinwo kana mahuthuro na njira iyo no magiikarire mucii mundu haria aigire mature hau na hihi matikahuthika no ni wega andu kumenya ati mahuti macio ni mahuthikaga na njira iyo na hihi ona hindi mundu angiurio ni father mahuti maria ena mo mama akorera thirire nigetha mashino mathondeke muhu wa kuhakanwo gitoni ati no mahuti maria matumikite hindi ya kiumia kia ngindu macinagwo niki gitumaga tutingiakia mwaki wothe na tugitumire muhu kana tutahie muhu wa riko ona mo mari marathime mahuti macio ni marathimagwo koguo ni undu wa gitumi kiu kindu kirathime ni wega kwaga gukiananga koguo tondu ni marathime magicokaga magagicinwo nigetha mathondeke muhu ucio na koguo na njira iyo nitakuga matikura haya na hihi ni Akristiano ariku mahakagwo tari wakorwo ni uhoro wa wamukiri ni tuonaga mundu no nginya korwo ni ugite kirira ukaigirirwo moko no gakikorwo ukiheo rutha rwa kwamukira muhu hakagwo Akristiano ariku muhu nduri mundu uri ati uyu nowe ungihakwo wiki kana hihi ni athiete uburi kana ndathiete uburi kana hihi ni kitu hiki kana ndekitu hiki muhu uhakagwo andu othe tondu ni wa kuonania uheri na mundu ono ngutari utekite uhiki kana ki no onanie uheri na onanie wendi wa kuingira muno makiria njira-ini cia ungai ona ngikora tari mubatithie no akenda kubatithio na no akenda kuingira thiini wa njira cia ungai na koguo nikio ukoragwo we free ndukoragwo uringithanitio ati no ungihakwo kana no utangihakwo na thiini wa kanitha taru kanitha Gatoreki ni tutumagira indo nyingi ni turi nginya maguta marathime kwi mai marathime niki kiratuma tuhake Mukristiano muhu kiambiriria kia winyerekia na ndarahakwo maguta kana kindu kingi ni tondu muhu ni mbica ya
uthini, mbica ya unini, mbica ya wagi, na kahinda kau tukiambiriria winyerekia turenda andu mecokerere muno, na hindi iria mundu ategutarania maundu maria ena mo manene, utonga wake, indo ciake njega, nguo ciake njega, hindi ategutarania maundu macio, egutarania uthini, ni ekuhota kuona Ngai nowe ungihota kumutongia na ahote kwinyihia muno mbere ya Ngai. Koguo muhu ni ruri rwa kunyiha, ni rwa kwinyihia mbere ya Ngai. Na Bishop no nyende tutaririe ni maundu mariku tubatie gwika hindi ya winyerekia na ni mariku tutabatie gwika riria turenyerekia. Reke nyambire na maria tubataire gwika. Maria tutabateire gwika ni mawihia, tondu tutibataire gwika wihia oli. No ningi ihinda riri ria winyerekia ni tubataire muno gwetha gukuhiriria Ngai, koguo kweherera mawihia muno. No undu ucio wa kweherera mawihia ri hari maundu mamwe mega turirikanagio ni kanitha, na ona riu tari muthenya uyu wa umuthi wa Ash Wednesday turaririkanio ni mathomo, na hari maundu matatu ma bata muno mekugwetagwo ni injiri ya umuthi. Wa mbere ni kuhoya ni kindu kia bata muno, kurikiria mahoya. Keri kwihata ni kwihata irio, no ona kwihata maundu maria mangi mega mundu angienda kwima maundu maria mundu angikorwo ena endete muno, na hihi no mamueherie kuma wega-ini wa Ngai, kana ono ngoro no mega ta irio itikiri uru. Mundu ahite kuria ni aiguaga uthini ucio na wagi ucio ukimwira ethe Ngai, kana ethe kindu kiria kia bata muno makiria ya irio kingimuhunia, kuima ikeno. Na undu wa gatatu ni guteithia thini, naguo undu ucio wa gatatu niguo ukiri mwega, tondu indo iria mundu akiimite egutwara ku, koguo no wega gucihuthira, na handu ha gucoka ati we ime umuthi na ati nicio kahuthira rucio. No we uime umuthi, no uhe athini, uhe andu aria angi matari arathime kana matari agune tawe agi. Koguo ona kuima ku no gutumaga mundu one gia guteithia thini nakio, na ni wega tondu ni thina uria weigirira wa kwaga kuria kana wa kwaga ikeno, niguo wahuthira gwika mundu uria ungi wega. Bishop no nyende utaririe mwiroreri wa Kameme TV thiini wa kanitha ya Gatoreki tutwaragio muno uhoro wa kwima na muno nyama riria tuoka ni Ijumaa ya hindi ino ya winyerekia, kana gatano gothe kahi ihinda riri ria winyerekia tuimaga nyama niki? Tondu ni nyama gatagati ka irio iria turiaga, nyama ni ciendetwo muno ni andu, ni njega ciri cama, na koguo nyama nikio twiragwo twime kuria nyama nigetha tukaigua tukiinyerekia makiria. No tikuga ati nyama nocio mundu angiima, tondu kuri andu makoragwo mahingiirwo kuria nyama. Riu hari yo kwaga kuria nyama hatire na undu munene mekite, tondu no kawaida yao. Koguo ona mundu no eime kindu kingi. Nyama ni tondu nicio andu aria aingi imakenagia muno ta irio. Ukirikia Bishop no nyende nguhe ndagika imwe tu ukorwo ukira mwiroreri wa Kameme TV ndumiriri yaku, na ni atia ungienda maikare thiku icio 40 twambiriria muthenya wa umuthi ukorwo tukinyerekia tutanakinya gukua na kuriuka kwa mwathani witu Yesu Kristo. Ndumiriri yaku ni ire kahinda kwirithiria Kristo magie na kahinda kega, na thiku ici 40 twambiriria muthenya wa umuthi ikorwo ire thiku cina umithio muingi, mundu eke maundu maria mangihota gutuma kuhiriria Ngai muno. Uguo niguo turaririkanio, tutige gwika ningi maundu o mananja tu. Umuthi ni tuonania uhoro wa muhu na njira ya muhu uheri witu, no ningi uheri ucio ni ubataire kuma na ngoro nigetha mundu ahote gukuhiriria Ngai na njira njega. Ningi kuria andu othe na Kristo othe turirikane athini aitu
nigetha kahinda gaka na umamenye ati Ngai hamwe na ithuĩ na njĩra ya mwanya na njĩra ya winyerekia wa andu. Ngai nĩ atukuhĩrĩirie mũno makĩria. Ningĩ no njũrie andũ mahoe mũno nigetha bũrũri witũ ũthiĩ ũkĩagĩraga ũkĩgĩa na maũndũ mega ũrĩa gũkoretwo kwĩna njatũkano nene thĩinĩ wa bũrũri witũ. No njũrie Akristo othe na andũ othe a wendi mwega tuhoere bũrũri witũ nigetha tũcokanĩrĩre andũ magĩe na muoroto ũmwe thĩinĩ wa bũrũri. Amen. Nĩ wega mũno Bishop James Maria Wainaina wa diocese ya Gatoreki ya Murang'a, na nĩ ũndũ wa ciugo ciaku njega na mũno makĩria gũkorwo ũkĩarĩria Akristiano aitũ atĩ tũkorwo tũgĩthema to nyama wika ikeno iria wewe Mukristiano ũyũ nĩcio wendete. Tarĩu niĩ ndĩ mwarĩ wa Wambui kũrĩa kwa nyina wa mwanĩkĩra kũngĩthĩnjwo mbũri nĩ thiraga itarĩ ndarũma tondũ ndiendete nyama. Ũguo to nginya wĩtheme nyama, nĩ ikeno ciothe. Wewe hau ũyũ nĩ wendete kamũgithi, wewe ũyũ nĩ wendete ikeno cia mũthemba mũna, ũkorwo ũgĩthema nacio nĩgetha tũkorwo tũkĩnyerekia na tũgĩũka gũkinya gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo tukorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ atarĩria mũno ũhoro wĩgiĩ kweherera wĩhia, na thĩinĩ wa kanitha ya Gatoreki harĩ rwĩmbo njiguaga rũkĩinwo rwĩragwo ehia mũtikona mũthamaki, inyuĩ mwĩkaga ciĩko itarĩ njega, inyuĩ mũnyũrũragia Ngai witũ. Na kwa ũguo rekei tweherere wĩhia na nĩgetha tũkagaya ũthamaki wa matu-inĩ. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyere nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metu nĩ ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.